Haya mweroreri karibu sana na niturakira nitondo akunyitira hana hwaino wa muthenya wa muthi gatho nitondo agutushangura ushagura Inoro TV na gutuhokaga na kirira kana nitageke kyo gima mwega mwire kirira kia mohoro kira getabarire ciothe tukurehagira nigetha uteithike na uikare wi mugikuyu mukindiriku na mukinyaniru. So hwaine wa muthenya wa muthi twina mutaramu wa mirire miega, food scientist akoragwo Nyeri etagwo Dr. Monica na turenda guthoma atiriri shukari ni uramenya waja kwa Nyeri niguo tongoretie Nyeri ndiramenya niki tondu twirega gwika also statistics ya breast cancer also cervical cancer. Apparently Nyeri is leading with mirimu mingi muno, but on the other hand ni wega ko appreciate tweheretie siasa kado at you the second best county ko manage horo wa health ni moyo guo. So Nyeri as much as itarige niko kutogorete na mirimu chronic diseases na lifestyle diseases mukiririkane nige na inywe muri number 2 ukoro mukimanage health system na jirere ya jega nore modeshirage ni todo HCU ya rugureirio kuo nya kuria uthaya. Yes. Na runi muratwirirwo thibitari ino ege ya it's called Moi Kibaki era tuo gira it was Kenyatta Satellite, now it's Moi Kibaki. Yes. Rudiwe ni lifestyle gatuma mutongorie na lifestyle diseases. Uthuthuria ni wikitwo na gukandikwo ati Nyeri ni yatongoretie murimu wa shukari na mirimu ingi no wa shukari niguo ungimakia mundu tondu hari andu 113 mena murimu wa shukari Nyeri no cio ni undu mwandike undu cio ugakorwo ona ni ndi muthuthuria na wa guthomithia university kiwango kiu kia Nyeri ucio ni undu njikagirira muno na ni watumire riria ndathire university ya Kimathi ngithie riu kundi muruti wa wira ndi mwarimu munene ngiambiririo thuthuria tondu uthuthuria niguo njikaga muno na guthondeka indo nginya indo ingikurehere uguo ndondeke ndanjiririe research ya mbere ya mbegu cia chia tondu mbegu cia chia ndathoma ndonire ni iteithagia mundu wina murimu wa shukari na kiria ndekire ni guthomithia arimi kiwango kiu kumathomithia hasa guthi kurio ngamathomithia na ngamera ona nitutikurora thoko takuria koguo ni undu ona ithu utuhutetie na njira nene turi athuthuria to no twende ona hu tuikaraga ri hambe hagire tugicoka guthie ku kungi koguo ri kurigana na research ile yandikitwo tondu thuthuria ni ugikitwo ri ukerwo murimu ucungirirwo muno ni mirire itari miagiriru na uhoro wa stress na ugakorwo kiwango kiu no kuri no nyua njohi muingi na thigara indo icio ni ya murimu wa shukari to Nyeri kwanza ni mukoro murathimitwo muno na irio irio ni nyingi no ugakorwo still mundu agakorwo taru igikorwo ndi wa jiko ni ndirenda ngie tu broti tuingi na tuindo tuingi na ngukire bethe to Nyeri ne itonga nayo itonga riu tugitengerania na tu broti na kire kamurire nako gagoka gatari kega kana iri gakorwo ni mwena omwe koguo hau ni handu turenda turore na njira nene na nikio ni riu ni mutaramu wa irio ri no irio cikaga mwiri-ini ri nyendaga kwaria uhoro cio muno na ngakena ni tweririkanie uhoro wa shukari. Shukari basically ni tuthomete maita maingi mwiroreri murimu wa shukari guciria per month tukoragwo na nderetio riu tugiuka nigetha turore atiriri mundu na murimu wa shukari either pre-diabetic handu turegwa ati mundu ni ugikara urorete ho no kunyite na hari uria wiho na hari uria nake wikarite enaguo wiguru kana rimwe ni uthiaga thi riu tareke tumarore generally ukwenda mari atia murimu wa shukari guo mwene ri kurere maciaragwo naguo uria twitaga diabetes 1 na kuria twitaga number 2 uria ringi ni ugukunyita kwi uria wina guo haca umunyitite na kwi uria ringi ni muritu kaingi andu mari aritu ni meragwo murimu wa shukari ni uroka kana kwi uroka ona mundu nomo ni arerwo ni uroka na mundu ungi wina utungu kuneneha mwiri obesity niguo tumitaga yanyitagwo ni murimu wa shukari na ihenya no murimu wa shukari hasari ni gukorwo wina shukari mwingi thini wa thakame tiguo koguo ni ri ungiaria uhoro wa mirire miega ri turoraga irio iria ingiguithia shukari wa thakame utiga gukorwo ukikara thakame-ini wi mwingi na riu haha ri niho tugaga atiriri no nginya mundu amenye ku manage shukari wa thakame na coke arie irio itegucungirira wina murimu wa shukari ri arie irio itegucungirira maundu maria moru mokaga ni murimu uyu tondu murimu wa shukari ni ukaga na maundu mangi maingi muno ukora mundu ina murimu wa shukari ena murimu wa shukari ena wa ngoro ena kironda kihandu gitana hona ona angi ginya mundu agakinya ni atinirio kuguru koguo macungirira maya ma murimu wa shukari maratuma riu unyitwo ni maundu maya mangi moru ri ni mutugaga atiriri reke iturore uria iriria tungiria iriri itegutuma shukari wa thakame athi iguru no mundu ndakahute tondu thina ungi ukorwo na andu a murimu wa shukari ni kuga ati ni ndikuria to shukari ni uguthi iguru itigu
guo no urarega kuria wahutagithie ndugugithira ningi warekereria mwiri waku ri ni kunyitwo ni mirimu mithemba mingi undu wa mbere tugaga ri mundu ni murimu wa cukari ri oria tuga balance diet ni wagirwo wioere protein no ugerie muno we protein ita ina maguta niyo twitaga lean protein na protein ita ina maguta ri he protein tugaga kwi ya mwena wa nyamu na kwi ya mimera akorwo ni ya mwena wa nyamu ri woe protein ire ta ina maguta taruta nguku thamaki no getha nguku atua kuri andu kuri hahe gikothi hatikoragwo he hanoru ugetha ari ata ina maguta ukaria indo ona insect tugaga thiku ici andu mararia insect kana mararia tutambi taru twaragia horo wa mundu raria nguya mundu raria kitu indo tunini turiagwo natuo icio ni indo njega ukaoya indo ita ina maguta magithukia mwiri ningi ugeria akorwo ni mwena wa nyamu ri urie kindu kina maguta mega no ndukarie muno tondu ningi we oera maguta ni mairagwo ni macungagirira murimu wa cukari kuongerereka akorwo ni protein cia mimera ri ugerie urie protein cia mimera itari na carbohydrate itari na weru muingi mboco ni njega lentils ni njega minji ni njega ndego uguo na nikio na ukoraga na gatheri karia gaituri ni kega muno nginya na mundu ina murimu wa cukari no gakorwo kena mboco nyingi gukira mbembe nyingi tondu nona mbembe nacio ni irarehe carbohydrate nyingi Riyo ni muthemba wa protein no nginya kioere tondu mwiri no nginya wikare wina hinya then yathiuhe maguta mega tuga ni maguta maria matari na cholesterol na matari na indo citagwo trans fat na mekuma he indo ta akorwo ni mwena wa nyamu ni mekuma he thamaki na ko mwena ino wa mimera hena indo iria irutagwo maguta taru chia acid ni tuga ni njega muno mundu ina murimu wa cukari to cina maguta metagwo omega 3 na maguta macio mamenyagira ngoro makamenyera hakiri na makatuma cukari waku ndugathi iguru muno tondu uraria indo noru uraria maguta maingi urakaranga irio na maguta maingi ma kuruga na ina murimu wa cukari no wona guo thakame iraingihia iraingira cukari tondu wa maguta maria me thiini wa mwiri kindu kingi wagirwo ni gukorwo ukiethera wina murimu wa cukari ri ni kindu twitaga vegetable ita ina starch nyingi fruit and vegetable itika kona cukari mwingi to no ri itunda ricungirira makiria cukari wa thakame tondu woria rihana koguo ukiethera kiria matunda na vegetable itari na cukari mwingi na ici ni tukuga greens ni njega muno mundu ina murimu wa cukari greens ni njega muno ona ici herbs ni njega muno indo ta icio gathie oire na agakorwo o muthenya mundu ina murimu wa cukari o muthenya iririe raria nubia thani yake agio ni gukorwo fruits and vegetables na negiro ni gukorwo akiria matunda maingi no akageria ndakaria matunda mena cukari mwingi kindu kingi mundu ina murimu wa diabetes agirwo ni gukorwo akioera ri ni societa complex carbohydrates na this complex ni riri itari ngonyore nona taru bebe murimu tuwa kuhararia nona mucere wa brown uria he mundu raigiri ati no ikara muno ngikahia reke ikare no niguo mwega idici itari ndute fiber complex carbohydrate ona ni akohe ndigici ya mimera nacio ni ateithia mwiri ukorwo mwiri waku ndukuya cukari mwingi hindi ya digestion koguo gakorwo mwiri waku ni ahota ku balance kini kindu mundu agirwe yoere na jirani na nikio tuga mundu ina murimu wa cukari ndakari mucere wa hoiti ndakari ngima ino ya bagiti agerie muno indo itari ngonyore akoni gatheri ni kega muno ria kahana uguo athie oire niguo ndagakorwo akioya carbohydrate nyingi iria igutuma cukari wake wongerereke thiini wa thakame nigumakite hari ukororete tutigate biashara asa tutigote biashara tugacoka tukiga mundu ina murimu wa cukari ri ona tukiuga ri wega ri stress no ginyeherere stress no ginyeherere ndrenda gugucokia thutha hanini we'll come to stress and all that tondu tura understand tari wagikoro twaikare nyire turarora nginya hitari gi mundu wothe uririkana ithuĩ tuthikagire nginya ni andu matari agikuyu uguo niguo research andu aria meroragire Inoro TV onanitie andu a diaspora Jesus ona ndiye kana nigukaturiuka kumushera rimwe na inyu twikire program cio gima mwega wa mwiri kwanyu asanteni pia ni muriganagira na ni wega kumu appreciate onore na inyu mwiroragire Inoro TV na njira nene aya wauga haha tugicoka thutha atiriri mundu uyu arie matunda na ati matunda mena cukari mwingi hari kaundu njiguite thiku ici endocrinologist makiuga ati matingitara mundu anywe juice ya matunda tondu ena cukari mwingi ukira kuria itunda ri itunda. What's the difference? kuria itunda nikuo kwega makiria ukira kuihinya na nikio technology to ni ukite ri riu ni haria tukinyite gi science ki uthuthuria-ini ri
tutirathondeka juice ya kuhihinya ringi uria yahihinyagwo gate fiber turathondeka smoothie ukahura kila kitu toria tugaga maembe na makoro mayo jungwa na makoro mayo tondu riria weyo era juice eno ya itunda ri na ina cukari muingi ingihihinywa ika ri na ni woya nginya ndigi cia mimera nicio fiber ri iguteithia cukari ndukoyo muingi thakame-ini iguteithia irio ciaku itheke wega no thie kahinda wega na ukorwo ndunoya cukari muingi thakame-ini nikio mutaramu agiuga atiriri handa kunywa juice iyo ihihinyitwo riria itunda rio riene tondu mundu tangihota machine ithondekaga smoothie ri igoro by the way igoro ni guka ni ukuona ka machine kani gakiuma 15,000 bakora mundu wa kawaida ndangihota kuyoera kawitiguo koguo hando hakugura iria cia kuhihinya juice ri itunda uguo rihana iembe riana makoro mari tondu ndigi cia mimera nacio ni iteithagia muno he mundu wina murimu wa cukari tondu ni kumuteithia hindi ya guthia irio ri cukari muingi ndugathie thakame-ini na riu gwikaga atiriri tukiria horo wa murimu wa cukari tuoka he irio ri he kindu twitaga glycemic index ri ni kuga irio iria cukari iria wi irio-ini uguthie thakame-ini na irio ikagayanio kuringana na glycemic index ni kuga atiriri kwi iria ci the few glycemic index thi wa 55 iyo ni low icio ni ciria irio ingikosi njigana mundu na murimu wa cukari below the wa 55 so mundu na 54 they are okay irio ni irio turario horo wacio sina glycemic index ya ndakakuheria 55 otoiga below 55 no kabatha kagire no tinginya 30 kafoke na haha the few kuma 56 ginya 69 ni medium ni kwaji kuongerera cukari wa thakame kuma hau kwambata iguru ri cukari wa thakame ni wathi iguru few kuma 70 dorio gotoru ni nyonaga twa thitari mugithima this glycemic index tondu ni gukora mundu ero cukari wako ndirerwo ni 55 uguo ni kugatia so at least ni maerewa ni riri irio rari ari ndigusiriti na mwiri tondu ru ndikwenda guthimwo no cinjeragia horo wa irio no glycemic index he irio ri ni iria cina sugar cina a starch cukari igutuma mwiri waku ongerere cukari wa thakame koguo hakona githimi kiu no ungithie urikiru makiria ri ona thuthiri-ini turahuthira glycemic index turahuthira glycemic load load ni kuga atiriri kiwango kio kiene to kindu giki no gikorwo na glycemic index iguru no tondu waria portion nini ri gitina ko affectira kingia ko affect kingia guthukira ko waria portion nene glycemic load ri ni githimi kia glycemic index uhure maita na quantity kiu waria uganie na igana percentage na yeno ri glycemic load tugaga ruri ithi wa 10 nayo medium ri gatagati wa 11 ginya 19 na iguru ria 20 ni high goha muhiano watermelon ri ina glycemic index ya kindu 70 watermelon niyo nyene ungiake watermelon ri gikigima ina murimu wa cukari cukari wa thakame ni kuingiha muno tondu wa mbere ri watermelon ri na dietary fiber nyingi muno ndona melon uguo tanuka ukaigwa ya ndi na fiber nyingi kuo ni mai koguo ikigira mwiri waku guthioetwo no ugiria ka portion kanini ri glycemic load ethi load root index load ethi koguo mundu na murimu wa cukari ndanero ndakare watermelon no arie kapisi kanini thiri yako ria matunda ri ti kwa itunda rimwe uri rio thio rimwe tariu ni ingitwa kuria matunda murire mwega ri ni thani yaku ri gukorwo ina kapisi ga icungwa ina kapisi ka melon wina kapisi ka pineapple uguo ugatukania ugatiga kuria itunda rimwe riri othe rimwe tondu nani ndi ukiria matunda ri kana muthenyero ria portion cia fruits and vegetables utukanie niguo atukania ndigi cia mimera ri tikindu gothe kirathi kioetwo koguo hena ithimicio cia glycemic index glycemic load na ni cia bata muno tondu mundu ina diabetes angeja gucimenya ri ni egutaguka amenya atiriri irio ici ndari ari ni kuongera cukari wa thakame gukira kingi tariu irigo tukehe irigo irigo rithiri rina glycemic index ya kindu 30 iyo itiro tutugire the wa 55 no irigo riru ri rikwambiria haria 48 guthi iguru ani guthi 50 ona guthi 60 irigo riru koguo ari mundu ina murimu wa cukari ri irigo rithira ni riega gukira irigo riru no menyo na irigo riru no ekuria ni portion ihana atia tondu thukira mundu ina murimu wa cukari ri aingi makuaga soda kana thwiti bagi-ini and that is very suicidal tondu magirirwo riri makue kindu na choro makue kindu na choro
aigua cukari ni wathie thiri ni ari ana hinya niguo cukari wa biocoke agicoti maundu macio mangi kuona kabe na karigo keru kana na grapes kana na ka juice na choro ka smoothie kaundu ga gucokia cukari na ihenya no gatikwa affect cukari wa thakame uguo muno nikio tuga atiriri mundu na murimu wa cukari ri tarigo na njohi ira we na glycemic index ya 70 unaona ni hai koguo mundu anywa lita 4 cia njohi o muthenya mundu ucio chances yake cia kurwara murimu wa cukari ciguru muno na uthuthuria no wananetie andu amanywa njohi muno ni marwara murimu wa cukari muno tondu manywa kihinda maikinyi miaka 50 60 akanyitwo ni murimu wa cukari akahingirwo njohi na riu agatwarana na mathina macio mangi koguo no nginya mundu akarora maundu maya mothe na nikio tugaga atiriri niguo turigiririe horo wa murimu wa cukari ri no ria wena gwatige kugia na mathina maingi makiria ri indo ta njohi cio wa mbere tiguo ucoke o avoid kana weherere indo iria ngonyore indo ngonyore muno ti njega tondu irio cia konyorwo muno taru ithui haria tukinyite athuthuria ni ndi food nutrition scientist ni tureka uthuthuria riu murikiru makiria wa mirire miega tondu hau ni hondorete mirire miega ni tuheretie ni turai tukiheragira horo wa gukonyora indo muno gukonyora ni guci process muno ginya ituike kiu kwenda gituike tondu githomo giki ndina kio ri tukiambiriria guthondeka irio kana guci process ri twenda niguo cikare akorwo ta ndagetha mboco na mbembe kana ndagetha kindu ta maembe ri thondeke kindu kigikara ginya mieri 6 itiguo koguo ndenda kuongerera uria giguikara o uria kira process o makiria niguo gikare ihinda irihu ri noguo kirarehe mauru maingi mwiri shelf life tono guo kirathi gicenjagia uria githondeketwo na noguo kirongerera maundu mangi matarendeka tariu nguhe muhiano mundu ina murimu wa cukari ri ni eragwo ari indo natural ari indo o uri riuma mugunda-ini angihota kana ari indo tari ngonyore muno niguo eherere riri kuongerera cukari wa thakame tariu riria indo cia cia process o muno cia konyorwo muno ri tariu indo ta mithiguiti keki he kindu kiongagirira kiode kindu kiongagirira iri-ini gitari ho natural tari kuindo cietagwo trans fat macio ni maguta maria moru ni mokaga he irio ici riu wamenyera guciria muno ri ati we urahangira ati riu ndaigua cukari no wathira thakame-ini ndaigua ndire na hinya reke ndiega keki itiguo keki gaka waria ri ni ka process ito itiguo kari ona maundu mangi meguthi maka affect riu mwiri waku makiria ugakorwo riu ri ona ukumenyagira cukari kana ugie na hinya uhote kurugama hindi yo ri murimu wa diabetes no guthukora tugicoka ni gutwira atiriri no agwe tuhoro wa shelf life na kauni kaundu tutangiavo itukiari horo wa nutrition kana mirire oro yothe na waine mwira ni turari horo igi mirire ya murwaru wina murimu wa cukari kuria ke gutiga ke na ndaigwa mwero mutigutiga kindu giothe ni kunyihia na kumenya niki ati handu hagukuwa gathuti karia na soda ri kuwa kindu kiega tugicoka ni tukurora taru iria tukoraga rirekiro nginya thiko na ite tugakena tukarigora ritiguthukia cai exactly how atia juice cia bagiti maundu maria mangi mothe riu tabarire no itu ni njegai no riu ugikoraga ni turahingicana na advertisers but it is well tondoro na onenya makiheana gucina ni kebs ya meri maheanage mukana ni ucokete kuona disclaimer hari andu othe no sugar added no sugar added do not do this after that kogorora ni makirati menyate mena regulatory body in the country area itagwo Kenya Bureau of Standards kogwo ni tugucoka thiini wa gicunje gia kere ni nguraga wina kiuria tengera 22488 na baitu tathamaga hau ni kugate ni twendete kwaraniria nawe na ndugathi hanene tuke gicunje gia kere oro riu. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
Kundu guku ni gwakura na riti. Kamaka. Aya we. Guku gwacirwa GP. Ewama Properties Limited. Eni, thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamahete itu ciao. Riu twina Sagana 2 na ihutitie rami. Ni 50 by 100 na thogora no ngiri 850. Kwina mai na kwina thitima. Twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska, Girigiri, Matu, Ebu, Ibirikani, Kajiado. Tuurie thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Turenda mugunda. Mwakinya Ewama Properties Limited. Muthingi witu ni kwihokeka. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Uteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. uge waku uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Welcome back. Gicunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram, ũrĩa ndagĩtarĩ TikTok twĩkuo thĩinĩ wa YouTube thaa ici tabarĩra citũ ciothe gũtwĩkora hau na nĩtũcoke tũhũrore ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Ndakwĩra nĩtũrore view sasa kũu guothe twĩkuo, tũrĩ thĩinĩ wa Facebook, tũrĩ thĩinĩ wa page Inooro TV, guothe gũtirĩ handũ ũngĩtwaga. Koguo nginya andũ arĩa muga ndĩrakinya mũciĩ ndũrĩ na excuse oro yothe ya kwaga kwĩrora tabarĩra citũ ciothe, na to ĩno ya ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ na nginyagia tabarĩra ingĩ citũ ciothe iria tũkũrehagĩra na memerekia matiganĩte nĩgetha tũhote gũteithania. Twina Dr. Monica Mburu na ni food scientist, mutaaramu wa mirire mega na irio. Nĩo yanjire nĩendete gwĩka research mũno, nĩandĩka maũndũ megemainie na mirire na aumĩte kũrĩa Dedan Kimathi ya kũrĩgwo mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu here we are, iria rĩa long life na indo iria cikarĩte harĩa shelf-inĩ kũrĩa andũ nyonaga nginya na kamũtu ka expire matirate no mararuga. Twaragi horo wa ultra processed food, idiri processed ti njũru tondũ no nginya population irie kana andũ arĩa no nginya andũ mathondekerwo indo, no nginya irio ikorwo kuo. No tuoka he mũrimũ wa cukari rĩ, irio ici no ikorwo igĩcũngĩrĩra kũringana na the sugar ĩrĩa ĩ thĩinĩ wacio. Tugaga atĩrĩrĩ, tũkwarĩtie ũhoro wa glycemic index, tũkoiga ũrore kĩndũ kana kina glycemic index ya iguru. No niguo irio ikorwo igithimwo na githimi kiu tuga kia glycemic index ri kuringanaga na muthemba wa cukari ria wiri-ini icio ikonyoretwo nginya ha, irugitwo nginya ha, na muthemba wa starch uria wi thiini wacio. Kukuhe muhiano taru muthemba wa cukari ri ni njui ni oi mithemba ya cukari ria tuga fructose, tau tugaga ukiwe na fructose itigo tugaga cukari uyu ikagira saino ina sucrose, kwa hiyo ungi kindu kunywa malt something ina maltose itigo. Fructose ina glycemic ikatu ina glycemic index ya 23 nona withi koguo ka ukina choroke gakoimite kuria njuki-ini wega ri ni kega tikoru no nduga kiwango nikio na
nikio tugire gwikindo tureta glycemic load tondu ngikorwo ukinaguo ya muingiri no ni ukuongera cukari wa thakame no fructose to niyo ukirupio atari mubatithio tondu gukiri ukimubatithie ukabatithio ginya na marigo na ndo ciothe ucirukaga ginya maltose fructose ina cukari wa 23 glycemic index no maltose le ina cukari wa naku 70 kwa bata na kama tucogakoraga tu energy drinking tu energy drinking ne ruizo nico twigate mundu na murimu wa cukari ri ndi ciru no ginya menya ginya kindu kiu turaria na nikio science ni teithagia tondu ndari horo glycemic index na mundu gicagi ni ndekota guthima no muthemba ucio wa cukari wi thiini wa kindu kiru hana atia then muthemba wa starch ira wiri-ini icio tariu starch iganagio maita meri gi science kwetetaga amylose na amylopectin icio itihanaine amylose ri digestagwo muno ni mwiri koguo ni umaga na part ya no amylopectin le ni digestagwo muno koguo cukari ucio gathi thakame-ini koguo irio cina amylopectin nyingi ri ni ku affect mundu ina diabetes muthemba waru ona riu wina murimu wa cukari na waria thani ya waru ta riu gwi kundu twathia guthomithia arimi magatwira ku gutire irio mari ya ngima na waru igitoero riu na mundu na murimu wa cukari aruga ngima na aruga waru niyo gitoero ni guthiaga uguo riu ha na wina murimu wa cukari riu ha tire riu ha ni wathukia mwiri bio tondu cire cina riri cina muthemba wa starch twetha amylopectin uthayagwo bio ukoyo ni mwiri bio ngima na ndengu so tina thoka muno no tugaga atiriri tariu mundu ina murimu wa cukari nuthi ya thani yake ni mboga ni greens ni vegetable agerie muno kwa ni kuria ngima na ndengu ri wa mbere ngima ko ni mutu wa mbembe iria ngonyore ici tari rute kiria ici whole alafu ndengu alafu manyeni maingi ndio naria ka portion kanini ga starch tondu ona portion ni mataga na niyo tugwita glycemic load ri ehana atia gi compare na glycemic index undu ungiturora thini wa iyo niguo iru nturore ithimi ici ri ni ukonyore wa irio how much ya process oginya ha riu ni horo wa iria ni rithire niguo iria rikare ri ni riega tondu ona ni tukenagia tukiruga cai ona rio turuga nario no mundu ena murimu wa cukari ri ni anyihie na ko ni mucungireira muno ri ni a switch kana acenjie atige iria ria nyamu athiri iria ria mimera ni ku iria ria mimera taririku andu mena diabetes ya niro marahuthira no riu rigakwo rina goro tondu riro ima kwa nyakeru no hau niho na ithu athuthuria turerwo atiriri ni turi thondekere guku na nikio tukinyite handu guku tukoragwo tukiruta wira kwa guthoma university ri thirikari itu ni iragenia tondu riro igatiriri geria imwanje gwika kindu twitaga innovation indo ici murari horo wa thondeka indo ithi thoko munyu mwiteithie na arutwo mateithike na kugia na maidia maingi lokali totaru iria rira ritari ria nyamu riri na ndeiriri ria kuo nduka ungikora ni ria oats ria almond ria soya indo ta icio no riku na nirio riega bio na mundu ina murimu wa cukari agakoragwo ahuthagira iria ria almond no riu nario ri gathogora gathi iguru arafu he kaundu njokete kuona and I think thini wa media na muhaka tweke unit course ya marketing and public relations and all that kana strategy management no muhaka murishe mani nayo hadu and of course I understand one of them ni strategy management ya gukorwo maketha marketing but turakora ifaini tukiro iria riu riri lactose free ne gluten free riu mutiko shoka kugiana na todo turatukugia ganyo iria and the lactose and all that how is that also icio ni marketing tamna ni njega tondu kwi mundu ta riu no riu rero lactose free riu ni mundu uri ndahotaga guthia lactose inda yake itagwo lactose intolerance no ona ti mundu ina murimu wa diabetes ni kuri andu mahano gukumeria maciarirwo ri ona nyina muongithia ri aturaga ariraga ukona mwana ni arira muno tondu angithia iria riu agakorwo ni lactose intolerance acio ndio riu iria riu ni riega na uri rigithondekagwo ukaigua mithemba ya makeki ni gluten free gluten ikoragwo muno mutu-ini wa ngano indo ta bale ndu icio cina gluten nayo ti njega na mundu ina murimu wa diabetes ni agirirwo a switch hanini eherere no kuri andu still matangi digest kana gluten ni ma affectaga itagwo celiac disease magakorwo mari ya safaci nyingi ri makabloti maundu macio meho na ni mega as marketing terms ni njega tondu mundu ina thina ucio ni ekweherera no riu nakio wina murimu wa cukari ri ehere indo iria ngonyore muno uri irathi konyoretwo ri noguo irathi icenjetie tuma hau hairia no athie na ndeire kana
athie iria igagati. Okay. Nona iria, nona yogurt, nona mala, nona kefir, si mithemba ĩyo ithiaga na irathi ũguo. Nĩ njega mũno tondũ nake arĩ hau ya kĩndũ gĩtagwo probiotic. Tunyamu twi muoyo tuoka njĩra-inĩ ĩno ya irio. Rĩu angĩkorwo thani yake ararĩa portion ĩna nuthu nĩ makirini rĩ kana nuthu nĩ vegetable rĩ, nona ena ndigi cia mĩmera, acoke nĩyo era iria rĩrĩa rĩna tunyamu tũrĩa tunyamu tũnini twĩtagwo probiotic rĩ, tuoka nda-inĩ yaku irithĩka wega na cukari ũkagakuo mũingĩ thakame-inĩ na ningĩ ĩgateithia insulin. Probiotic nĩ ĩteithagia insulin ĩkaruta wĩra wega, tondũ mũndũ ena mũrimũ wa cukari rĩ, ũrĩa ena type 1 rĩ ndarutaga insulin, ũrĩa ena type 2 rĩ ndarĩ insulin njiganu kana mwĩrĩ wake ndũrahũthĩra insulin. Tiguo koguo ũgathiĩ ũkĩagĩragia makĩria na mũrĩre ũcio. Koguo go ahead. Mũkonyorere wa irio rĩ ũcio nĩ ũndũ mũndũ aroraga ena mũrimũ wa cukari ũkageria gũcokerera kĩmerera. Woka hahe protein cia nyamũ rĩ ruta iria rĩ ukageria uga switch iria rĩtarĩ rĩa mwena wa nyamũ kana ũgathiĩ rĩa igagati. No ũtarĩ mũrwaru wa cukari kũrĩa like let's say arĩa ngima ya gĩthĩi acoke arĩrĩe na mala kana na kefire orauga kana iria rĩmatie. No arĩ ũguo no ndakage mboga. Tugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩa tũkaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega that mũndũ ũrenda gũikara healthy rĩ ũrĩe portion ithano cia fruits and vegetables in a day. Portion ithano iguo njĩragia andũ mũndũ akaria niĩ ndirĩa matunda. Wagĩrĩirwo nĩ gũkinya portion ithano rĩu we Wambui wĩikarĩte hau kuma rũcinĩ ũkorwo he portion nginya hwaĩ-inĩ fruits and vegetables nĩ yoire portion ithano. Ũguo nĩguo mũndũ wako ũgĩkorwo mwega. But on the other hand, Dr. Monica nĩ njiguaga andũ makĩrwo atĩ irigũ rĩmwe na diabetes tũtaranaga wega mũno. In fact no ndĩmũrendaga kuĩ irigo tondũ no igũ irigo rĩru glycemic index ĩrathiĩ igũrũ. Koguo na no ĩkuire nona kawangae. Kangae nĩ kĩgatwa kaportion kanini gatũma wongerere kahinya kau gũthirĩte gacoka. No gwĩ matunda ta grapes nĩ njega mũno. Ũgathandũra twĩrĩ tu no igua cukari nĩ wathiĩ thĩ twĩ bagi-inĩ twĩrĩ tu nĩ karoka wega kana ka juice kana coro. Juice kana coro gathondeketwo wega rĩ gagũkunda hĩndĩ ĩyo tondũ mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari rĩ ona endagwo arĩe maita maingĩ tũ portion tũnini. Ndageterere atĩ irio ikũrĩagwo hwaĩ ranji na rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Aca gũkũ gatagatĩ-inĩ ĩkarĩa kĩrĩa tũ portion tũnini na kĩrĩa irio itarĩ na cukari ũcio mũingĩ ũngĩongerera thakame glycemic index yethĩ tũ portion tũnini. Ũguo kahora. Koguo mũndũ ũcio na mũrimũ wa cukari nĩ ona tũngĩthiĩ handũ ta rĩu hena magongona manene nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ meragia kanyamũ ndakariganĩrwo tiguo tondũ no ũgĩikare handũ mathaa mana tũkore nĩ ũgũire thĩ cukari ũgĩthire thĩ no nginya onawe wĩhang'ĩre kamũhuko-inĩ wakoragwo na kanyamũ ũngĩrũma. Okay, koguo nginya andũ a ofici magakua tũmatunda ũguo. Tũmatunda na tũindo healthy indo itarĩ ngonyore mũno na kũmenyera kũruga. In fact tugaga atĩrĩrĩ mũndũ na mũrimũ wa cukari nĩ atuĩka wa kũrugaga irio. Nĩ twakinyire rengĩ twendete kũrĩa nja mũno na gũthiĩ kũrĩa irio convenient. Tweherere ũkageria mũno ũcokerere kwĩrugĩra we mwene. Thiĩ thoko ũgũre indo ũkoruge geria gũkua tũirio twaku na coroka. Akorwo nĩ gatheri na kena tũnyeni na tũboga ũgakua ũguo na ũgakorwo rĩngĩ na kamara hau kana kayogati. Na gũkĩrĩ mĩthemba ĩngĩ ya mĩgagatĩria iria igũrũ makĩria ta rĩu he iria rĩtagwo kefir. Rĩu andũ nĩ manjĩtie kũrĩmenya. Rĩu rĩkoragwo na tũnyamũ tũu tũnini tũ igũrũ gũkĩra iria yogati ya kawaida. Tondũ na tũnyamũ tũu tũnini nĩ gĩsayansi kĩngĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ. No ũkorwo na mĩthemba ta 10 ũreyoera he kĩndũ gĩthondeketwo. Okay, we maũndũ nĩ macio. Hihi ta rĩngĩ no ũkorwo na mũrimũ wa cukari he kaũndũ ũngĩenda kũmenya. Tũtikwenda kũrenga kũgũrũ gũkũ, tũtikwenda nginya gũkinya handũ higo nĩ ciambĩrĩirie kũrega kũruta wĩra ona kana hihi ta rĩngĩ nĩ tũgũire na kũu bara twĩtagĩrwo andũ aitũ nĩ tondũ mũrimũ wa cukari nĩ ũtũtoririe. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthondeka? Na tondũ rĩu nĩ twetĩkĩra atĩrĩ nĩ tũkiuge atĩ wĩ hau ũguo either you're pre-diabetic or maybe you're diabetic. Ona mũno reke tũrore basa nĩ ũramenya we nĩ unyuaga ndawa cia cukari kana biũ nĩ wĩrĩtwo wĩna ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. We nĩwe hwaĩ-inĩ tũrarũmbũiya kũrora ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre yaku mĩega na kĩrĩa ũngĩrĩa na kĩrĩa ũngĩtigana nakĩo. Tũtigũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ wĩna kĩũria tũcemanie. Ngwĩraga ndũkareke ngũrĩrie ciothe. Mũkami mwega nĩ atigagĩria njaũ ũguo nĩ ngũtigagĩria nĩgetha nawe ũkũria experience yaku nĩgetha tũkahota gũthomithania na njĩra ĩgwete. Tũracoka oro rĩu. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft,
Nothing lasts like mom's love. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Kena itarahoka sainera maratathi maya haha na haha na haha warekie gwika uguo umenjera niguo menye ati tukwirutanĩria muno o hamwe nawe kiganda nĩ tukuhonokia kwaria matutingĩtĩkĩra kĩhingwo madam tondu menya ithuĩ gũkũ nĩkuo tũrĩa. Nĩ twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na mahinda marathiĩ gũthiĩ. Ndirenda tũrĩrwo tondũ he maũndũ Dr. Monica aranjĩra tũgĩkunda tũmaĩ ũguo studio no igure nĩtwĩrirwo nginya mũndũ wa cukari maĩ ũkwenda matwaranĩte na maĩ. Manyue maĩ wega mũno ũrĩa tugaga atĩ mũtumia akinyie fluid lita 3 mũthuri lita 4 maĩ no nginya ĩyo wega. Na nĩtũkwaria ũhoro wa maĩ ma mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari tondũ he tũindo twĩho twega mũno tũmaga cukari ndũgathiĩ igũrũ. He kaũndũ wanjĩra atĩ mũndũ wĩna cukari ndakarĩe oats. Oats ndakarie ci nyingĩ tondũ nacio nĩ cigĩaga na starch ya igũrũ. Agerie atukanie igakorwo itukanĩte atĩ ona rĩrĩa ũkũrĩa cereals rĩ oats igakorwo nĩ just a base of indo ingĩ ũtukanĩte. Wacoka wanjĩra kaũndũ itekwenda ũcio andũ akwa morĩrwo atĩ tuge ta waru mũndũ wa cukari ndũramwenda naguo na atĩ ũrĩa tũraruga irio ciĩna starch noguo starch ĩthiaga. Ũrĩa ũraruga irio ciĩna starch nyingĩ ta rĩu waru he tugire mĩthemba ya starch tũiga he amylose amylopectin. Waru nĩ rĩ amylopectin nyingĩ koguo rĩ ũrĩa wamĩruga rĩ yahĩa rĩ ina glycemic index igũrũ koguo ũngĩrĩa waru nyingĩ na mũrimũ wa cukari rĩ nĩ ũgũtũma cukari waku wongerere thakame-inĩ. Na nĩkĩo tugaga portion ya starch mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari ĩkorwo ĩkawango kanini mũno ndĩgakĩrie ngundi yaku akorwo nĩ ngima ũrarĩa hwaĩ-inĩ kagundi gaka mboga na kile ikorwo ci nyingĩ arafu ukorwo na iria twire whole carbohydrate complex carbohydrate ndengũ mĩrĩo ũguo ĩrĩ mboco koguo na gĩtheri nĩ irio njega. Aya but on the other hand nĩ njigua mũkiuga atĩrĩrĩ ta rĩngĩ irio cia kũrara ũgakora atĩ ciarugwo ta rĩu ci fresh proteins iria I mean carbohydrates kana starch iria thĩinĩ wa irio icio ingĩrara rũciũ ũrĩa thaa ici ciarugwo ciĩna starch nyingĩ gũkĩra atĩ ciarara ũkarĩa rũciũ heka ũndũ njigua mũgĩtwarithio mũno tũkĩaria ũhoro wa irio cia kũrara ti iria irugĩtwo twaragia ũhoro wa tarĩu ũkĩruga gĩtheri rĩ kana mbembe na mboco rĩ wambaga kũrinda ikarara kũrinda gũkũ no ũtanaruga kũrinda nĩ gũteithagia ona tũgũtũma starch ikorwo ĩ njega makĩria na mũthemba ũcio tarĩu mboco mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akĩruga rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya mboco hagĩre riko ĩ njĩthĩ wagĩrĩirwo mboco ũrinde ũmũthĩ na wĩkĩre maĩ macio cumbĩ marare rũciũ ũci rinse maita ta merĩ matatũ rĩu ũruge nĩ wanyihia maũndũ mangĩ mangiuma moru mwĩrĩ-inĩ to ũhoro wa cukari tu tondũ mboco nĩ phytic acid na kĩu ũguo kwĩ mũndũ ugaga ndarĩa gĩtheri nĩ ndĩragĩa acid nyingĩ kana ndĩra bloat mũno tondũ mboco nĩ ĩkuĩte phytic acid tuma mũndũ a bloat ũguo ũmenyihie rĩ ũkarinda ũkararia koguo mũno ũhoro wa kũraria irio nĩ ũcio wa kũrinda
tondu nakuo kurinda ri he starch kwiragwo mera ni hana ta wa sprout that sprouting itumaga ukorwo imwega makiria ukira rari hwai na tari na tugiuka he chia ri chia ni njega muno na mundu ina murimu wa sukari mbegu ya chia tondu mbegu ya chia ndiri na carbohydrate ndikona starch ndikona sukari ikoragwo na protein tondu ni uthuro cio ndiwikite na njira nene muno nginya ngandika maratathi maingi muno makonie chia ikona kindu 30% ni protein iria njega ndiri na maguta moru igakorwo 30% ingi ni ndigi cia mimera dietary fiber ya toiga ni njega muno na mundu ina diabetes na another 30% igakorwo ni maguta maria mega no wathie nginya 90% ici 10% ni mineral vitamin carbohydrate ni kanini muno koguo akora chia glycemic index ya igithimo ri yuka ha 10 to 15 koguo ni kindu kiega muno mundu ina diabetes koguo na kuhuthira chia tari rucino okira ri mundu ina murimu wa diabetes yagiro anyuage fluid muno anyue mai muno no mai maku ma rucino okira ri ona ndambe nyue girathi ya chia na riu chia nayo gwari horo wa kuraria ri ungia mai girathi ni mararu wikire chia nuthu ukoroge ukunike marare rucini ukawongera mai mahiu nyue riu njega ukira urera ri hwai na niraguteithia makiria na chia tondu riu ni twakimiremire kundu guothe ri ona mundu no ehandire itiguo riu gitikindo chia ni iragwo imite South America no riu ina ithui haha ugacoka tukiga mundu ina murimu wa diabetes ri na tiga uthi kugira indo icio turetherera ta tuge ati urie grapes ri ya sukari wa thiethi huthira kiugie season hindi yo tari kwena maembe irembe rirerua rigathakara muno ikiambagi ni ugithi kundu oigo gacukari no rithambie ega no rikire handu kabakuri-ini ndio ni kuria nginya makoro oigo sukari wa thiethi ndwekire mbege akuirire ithigitire na sukari na no urewera fiber koguo tuga mundu na murimu wa sukari agerie muno emathire indo ici ci oria ubi wa ngai uria hana ugerie muno ukinyire ubi wa ngai uria hana iditige ukonyorwo muno tena tiga gutrain ati ukari indo itari guku tuthiage ati urathi wethera ipo urathi wethera grape matunda maci me season mboga ici season ku kwanyu akwa ni muhikana ihu weko ure akwa ni togotia weko ure akwa ni managu meko ure terere weko ure tugucieta atia ciothe ni njega maugire ni njega nderema ni njega mahuti ma marenge mahuti ma ngwaci Mirio mirio ni miega muno kiria ru mundu ekaga he mirio ri utuage na ya muico ini ti mahuti maria makurireire haha mico ni hotuaga nyeni kwi mithemba mingi muno ya mahuti njega muno taru ugiuka mugunda wakwa uthuthurira ngwira ni ngona guo he ndare no ikuraga muti gwitagwo mulberry ndare ya mahuti ma muico akiri nyeni haiya na he mumera ngindira twaririe horo waguo tondu ni mwega muno na ndo diabetes na umite South America togo chia yukite ureto ngwaci ya yakoni ni ndirigwa ngwaci ya yakoni ihana ngwaci no ni tunda riu nario ona ni solution njega muno ya ndore mena diabetes tondu mundu yakorwo mundu ina diabetes tongani agirwo ni kunya mai maingi tiguo ukira rucine ri nyua mai maku mena chia kana unyue mai wikire ndimu kana unyue kajuice natural uguo thio kioyagira no wikare ukinyuaga mai ona magini wikira herbs woka he ngwaci yako ni nayo ri ukimiria irari kata meloni naigwa ina kiria ina mai meloni tugire ina glycemic index iguru koguo ndungiria nyingi niguo iyo ere mai onayo no ino ngwaci yako ni ina glycemic index ithi wa 30 ina indo igire cia bata muno he mundu ina diabetes ngwaci yako ni wa migetha wa miiga ri yo tariwa ri na iri mitwo muno na ni andå arä a mekuria mauti Kenya kana ona gå kå andå aingä menayo no mararigwo gä kä gwaci tå gwä kate nakio wa mbere ti ngwaci ya kå rugwo nä itunda ä racama apple kana melon ĩna cukari ũkĩmĩrĩa no cukari ũcio nĩ ũngĩtĩtaga fructo-oligosaccharide ũcio nĩ cukari rĩu ti fructose ti maltose nĩkĩ ũcio nĩ cukari prebiotic cukari withi mwega muno na ndume na diabetes ina kindu kingi gia keri kia bata muno he mundu ina diabetes itagwo inulin ni muthemba wa ndigi ya mimera iria njega fiu he njira na yaku ya irio koguo riria woya ngwaci yako ni wonura wari oguo ina murimu wa cukari wewe mbere muno in fact ona ngani uyu tukwira andu maikagie bagi-ini gacukari gathie thuga kiro mai no ni njega muno neragira nginya makiria angikonira miria na niraria kindu kigagatu tondu ndu wa muico ria ngugweta na ihinya tondu ni muraihu no nyende ndiwekire haha he murimu wa cukari ri mundu uyu na murimu wa cukari ariage kindu prebiotic na probiotic probiotic tugire ntunyamu turia tugunyu twega tukoragwo njira ya irio tuteithagia irio guthika itiguo tuoneka ya ogati-ini tukoneka indo gagatu prebiotic ri no ni kigo pro weheria wehekira pri ni irio iria iteithagia tunyamu turute wira na ihenya na wega yakoni ina turia twega fi ina prebiotic iria njega piu yakoni
inulini otogweta yako nini na fructooligosaccharides icio nĩ indo prebiotic rĩrĩa wacidia we na mũndũ ina diabetes wa mbere glycemic index yethe ucoke unyue ta kayogati kana kanyamu kagagatu ka muziki o kĩrĩa ũriuga ndu ningi wagira makiria tondu iria tugunyo turi ari tugwika wira na ihenya ni undu wa prebiotic ino wekira cukari wa thakame ndugukorwo wi muingi na umenyereri wa mwiri tondu nacio oguo ugagatu ucio urekika mwiri-ini waku indo icio ndagweta igiriri ni urera vitamin B12 na ni ya bata muno na ni era maguta mangi twitaga short chain fatty acid cia bata muno he mwiri waku ni kuri mundu uringikaga akagwa na andu makauga atiriri uri andu merikagiria ndai na thakame athia thimo thakame ri ako thakame nayo ukarigwo niki ungiaga vitamin B12 ukoragwo na maundu mahana ma mundu tari thakame na vitamin B12 cithondekagwo ni tugunyo tunyamu tu ndirakura twitagwo probiotic tukifamenti prebiotic na ndionekaga kumiruma irio-ini vitamin B12 ni mwiri uthondekagwo thiini na tugunyo tu koguo mundu tanyua yogurt na ndari ndongaga tu na ringi mwiri ni waririo logi muno cigithira ri na ndeyagira probiotic ri na ndatinanagia na indo prebiotic ri aga B12 athi thibitari akerwo mundu witu ikakaundu na ni yagira makiria ugikorwo ni uri ya nyama iria tugire tari na maguta ni uri ya ni uruma akaguko rimwe wiki ni uri ya gathamaki waremo ni ndukiria ka omena to ni tuga nayo protein ya nyamu ndukoe muno to tuga mundu ekaguko gwaki oguo kiara giki yaku kinene irungo ri rimwe ni protein ya nyamu rabatara muthenya ko mundu gwikara thia kari kilo ya nyama ri ona ni suicide ni mwiri waku rathukia mundu adabezi yao kaega muno na ici ni ndo twina cio eni na gathamaki tugakigura rimwe once in a while na nduko afford kanene ri kamukebe ka omena kaigano gakombe kwanja tumena kaomena ni kega muno ungimenya ukaruga ri andu megate gatinga maitho no ngikaruga murugire we hode ukagutariria haha ri nikehingaga kahingagwo ni atumeriki jinja nyanya ciothe gakahinga ithe gatia kia tondu raria mukunga mbura omena ukihingirwo maitho na agano endete kuruga muno na makiria mundu ina murimu wa diabetes ndakae kuria mukunga mbura uria turaritie muthenya ungi mukunga mbura ni kwehera marangi macio mairio reke thani yaku ikoragwo ina marangi ta mugwanja igemete na mukunga mbura uyu uri to kuya matunda urie riria uri njita ringi ri to ni njui no uri njita ri he murugire wa mukunga mbura tureri horo wa murugire wa mukunga mbura niguo na ndu matenda kuria omena ri megucoka kumiria hingite mai ndu ciendete ni thaka muno the omena is good ni thaka muno riu ni ndirenda turore riri ni muheaga andu diabetic pressure muno ya kuria indo brown na ndina kiuria kiria turagura nduka-ini is it really brown mucere wa brown ni brown kweri mutu wa brown ni brown kweri mugato wa brown is it really brown gukuringana na how genuine kindu kiu kiri no tukiga mucere ni brown to ni oneka i brown na ngano ni brown nu hau ni turagwa atiriri he kiria muguri araharora riria aragura na nikio tugaga ndora mathondekaga indo ri to na nigu indo githondekaga ri no nginya uheane consumer information ukandika hari mboini no ni kuri andu ingi muno maguraga irio na matithomaga taru kwanja mundu ina murimu wa diabetes tagiwo ni guthio ekindu nduka-ini na ndathome lebo tondu lebo yandikitwo ni undu oyu uragura itagwo product information consumer awareness kogo yo no murimu wa sukari thio thome wone niki kiandikitwo umenye kana hasa kindu giki ni giku affect thakame yakwa ningi akorwo enda kia brown ri ona we riu haha ni perception ya muguri to ndingiuga ati he uyu urathondeka mucere no mucere no ko brown to ndukiri muhingure itiguo no ni mutu ni muthie mugate ni muruganie na guthia no na mundu na murimu wa diabetes na kiria mugate wa brown ri kaba ageri kurokera ngwaci na nduma na marigo na marenge tariu no ukorwo irenge kwanja tugaga irenge ni dawa njega muno thini wa mwiri rena rangi umwe wa mukunga mbura ria tugaga turie niguo no to reverse irenge okiria ri tiga gute hatie kindu giteagwo irenge irenge otinagia gacira icigo ugacamura ukaria ginya ikoro ugakaria ginya mbegu cina zinc irabatarwo thini wa mwiri waku makoro mena dietary fiber digishia mimera ginya mbegu icio tutigate kindu giothe rocine ndue gacira ici kairenge ucamure wa irigo samure na makoro no ndugukiria makoro ma irigo no ni rigukorwo ririega muno ndu wa gukorwo watherukia na makoro ucoke ucamure kagwaci na gatuma nduri irio icio ciumirio mumera-ine na cio cina maega macio na ningi no wanjiriria marangi maria turoiga uikinyi hwa-ini urikorwo rite mukunga wa mbura riu no mundu no reverse diabetes na mirire atigane na dawa kaimana
ndikuga tigane na ndawa tugaga hindi ciothe ona ndagitari na uthimo na unyue ndawa ndagitari no kinya handu akoiga atiriri cukari waku ni mwega akunyihiria ndawa niguo nyonaga gugithie na no akunyihiria no uthie hangi akwire atiriri ona wi sawa akwehererie koguo hako decide gutiga ndawa nduka decide we muraru murimu wa diabetes no ungiria wega na witikire kuria wega mwiri waku ni uthiaga guo mwene wihoneti nikio tugaga irio ni ta ndawa tondu irio ni cionagia mwiri no nginya urumirire guthimo ona niguo ru umenyeke diabetes ya sukari waku ya thakame ni mwega ri no githimi kia ndagitari okay he wewe kiu ni kirira na kirira kwiragwo utare mugi ni mutare koguo utaro no hagia naguo ni waigwa tuma mundu na ninjoi wina ciuria ni nguraga hindi ciothe ni tucoka na ciuria na nje tondu turamenya ati he kiuria ungiuria we wina cukari oro muthenya ndina ma wina kiuria kirikiru ukiroria ningi kuhuriria na ni wega ni tondu twendaga tukaigwa woni waku na tugacokia kiuria kuringana na uria mutaramu aratutara ndikana wina kaundu ngenda gutwira kamuthia tondu ni ndirakire ugo ngeyuria we uru ni uria akwene we ni ndia kwene no ndia ofashirire no ni ndiaga nikiria ingira muthikiria ni atiriri university ya Kimathi twina mugunda wa monania mwega muno tuhandite indo ciothe ndiragweta na ni metoko mahia yako ni riria enini we ya mweri mahuti mayo ni nyeni no akiona mawega ria mari turoyo ngai atumbire tukene turie wega wikirio uriaga spiritually emotionally and physically kiure kira kanwa meciria maku na ni wiguithanitie no ria wakumbire uria witikitie ari we ini riu gakorwo wi mwega twagiru ni wikara tukenete na tugatigaga ungiria wega no menyere kuria wega na murimu wa sukari ni weheria ma stress mamudi marakara maingi na kwimena tondu andu marora mirimu ya mikarire makemena ugatura winaga ni ndarorire sukari asa ndwarwarire ni kuria tukuria wega na tunywe koguo ginya hyperglycemic mundu kiro ni hyperglycemic no acoke cukari na thi mirire atanabia dawa tugathaka ndikwenda kambia dawa tondu ndagitari no ginya guthime no niturie wega tuikare wega good thank you so much ni ndo wagu kawashuka mwena wa Nyeri mwageithie sana na ni njoi ni turi uguo auga ni tugwita ringi na mugundo tutware utige gutwira tuke tuone nikiura handa no coke turugire kima ka brown ndio gakahagira ta cigana to ni ikaraga riko uturugire mutu ni ucuru ni murugire gacuru kega na ni murugire nyeni cia chia na cia ngwaci ya koni si tukiri ntuthaka muno mundu amenye nyeni toterere na managu nyeni cia mboco no cirugo si iheire iriagwo ciitagwo thoroko kana mboco iria i fresh muno itanathie muno ni kuri nyeni citameheje ni njiguite horo cio no ni cio ndire danyitirira tondu miheje na ming'ei andu ni mariaga no ni ndiraga mundu arie tondu ni ndi muthuthuria he undu twaragia horo wa urogi wa irio miheje na ming'ei ina anti nutrients nyingi neraringana na haria kurite koguo no kogietha wega uria wiho woe uru koguo he undu tugaga reke tu balance maundu maya hau ndiaragia nginya tethawani ni iriagwo tutigire hau we obaipera to tukanie ngano na thon soke tusirie titikabatu no nyeki ya ngano ni riagwo nyeki in fact ya murire ngimuthaka muno no ngihanda ngano no handire kabakuri ikinye wiki imwe igane oguo ndue nyeki yothe yorie umihure smoothie umihure na juice ingi unywe iyo ru nayo ni thaka muno itheragia mwiri hau ndigukorwo i starch asa ngano nyeki ni njega muno he kiuria kwendaga gukuria kia uhoro wa omirire ya cukari no ngwiciria kiuria kiu tondu twari uhoro wa ngano ni gethi uguo kiahana ta kiura bara togotia ni mwega ni mui togotia tondu uthundu ukoira uguo gathunduko gathira kindu kiu ni githaka muno togotia tukanitie na materere mari okuga mathumu-ini na ni mathaka matuma mundu ari ngima nyingi no ni hega hau thank you so tukamukira githomo gitu kiegemaine na uhoro igimirire ya murimu wa cukari hwaini wa umuthi githomo kia umuthi wa mbere nguya ni irio njega tondu ni iri maguta mega mateithagia mwiri muno mundu abatie kunyihia irio ciina rangi mweru na kuongerera matunda na mboga imwe cia irio iria iteithagia mundu wina murimu wa cukari ni iria igagatu irio ciina ndigi cia mimera ona kana fiber na matunda mena cukari munini ni wega guthoma maandiko maria maandikitwo hari irio iria uragura niguo kumenya kiria uraria githondeketwo na ki twacoka Dr. Monica tugire horo
Ukigeithania muciĩ ndũkaigua. Thengio muno Wambui, thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na ũkakwaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Nĩ ngoretwo ngĩthomithia andũ aingĩ na ngakena nĩ ũndũ wa gũka mĩtambo-inĩ. Nĩ ndageithia arĩa othe tũthomithagia nao University ya Kimathi tondũ wĩra ũrĩa ũrutagwo kũu nĩ mũthaka. Nĩ tũrutaga wĩra mwega tondũ na mĩgũnda ya ũthuthuria tũtwambagĩria ũthuthuria witũ kuma tĩri-inĩ tũgathiĩ nginya harĩa tũgũkuonia product nĩ weno. Na mũndũ ũngĩenda gũka no oke athome. Ngageithia famĩlĩ yakwa na mũthuri wakwa John Mburu Mũngai na mami witũ Teresia Wangari. O kũrĩa Kamuchege. Na nĩ akorwo na mũrimũ wa cukari no nĩ aũmenyereire. Nĩkĩo na mĩaka 86 nĩ wandũ wa mĩrĩre mĩega. Thengio. Na ndũnageithia Eunice ũrĩa watuonirie we. Eunice nĩ ndakũgeithia mũno thengio tondũ watũmire njoke gũkũ mĩtambo-inĩ na ngakena. Na nĩ kairĩtu gathaka nĩ karĩaga wega. Nĩ gaku. Nĩ wĩra-inĩ tũnyitanĩte ũguo. Ngwĩciria ũngĩona mũndũ ũrakũforward wĩra rĩ na ũramenya atĩ no ũhote kwaria maũndũ ta macio metagwo Johana mũndũ. Nĩ Johana athire mbere ya Jesu akĩhota kũhũthĩrwo nĩ wĩra wa magathondeka njĩra. So yeah, we all need Johns in our lives. Magathiĩ mbere magatũthondekera njĩra na Eunice ũcio ũronake akĩgeithĩke. Thank you kuma kũrĩ team yothe ya ndagĩtarĩ twĩ haha na tũrenda gũkwĩra tukuririkania ati ũgima mwega wa mwĩrĩ ma Ngai mwathani ũcio gwĩraga ndũngĩgũrĩka ũngĩra andũ tabanga iraini mũrehe mbeca na shekeri na mĩgũnda yanyu taitũ mũcirehe tũcenjanie mũkorwo mwĩ healthy andũ acio mangĩkũnengera taitũ ndirio cingĩiganĩra kũ mangĩkũnengera mbeca cio ciothe ciĩ bengi nĩgetha macenjanie but tondũ tũtingĩcenjanio nĩkĩo tũgũbundithagia nĩgetha ũhote kwĩmenyerera na kwĩgitĩra harĩa ũngĩhota nake ndagĩtarĩ akakutreat nake Ngai akahonia sawa bye bye.